Goca Jehova Ngai wa iguru, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwene muno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nowe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. Igua mathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatũũra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. Ndũkanegose na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ. Wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Ndũgetigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. Wĩnyie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. Nake Jehova Ngai
ageta mundu ucio akimwira atiri weha ithe witu we iguru muno muthamaki wa thamaki twanyiha rucini ruru mbere ya giti-ini giaku kia uthingu Jehova tugigutia tugigucokeria ngatho ni wendo waku munene owe Ngai witu wambanirie na ithuĩ mweri wa July na riu Ngai witu ni ukinyete kiumia kia mwisho Ngai witu gia Sunday no muthamaki ni wega ni tondu ni wari na kiambiriria kia mweri Ngai witu na wina kirikiro kiaguo tugakugatha ni tondu wa wiki njega uratuheire mwathani ona tugakena ni tondu ni utunganetie nyumba-ini no yaku tukugoce na tugutie ni turenda kuiga igongona riri mbere yaku muthamaki tukienda gwitia hinya mweru uria umanetie na kuriwe Jesu witu tukiuga Ngai witu utwambanirie na ithuĩ turi hamwe utuhe kiambiriria kiega Ngai gitagati ona kirikiriro aria Ngai witu othe me kigongona-ini giki ona aria othe megukugoca Ngai witu ona members othe tugikugoca mwathani reke igongona riri rituike ria gwitikirika mbere yaku mwathani rigukinyire mutarariko munungu wega ithe witu nayo harurukie riri waku Ngai witu no goci tutuike akurathimwo ni wega baba ni kuri menjira-ini magiuka twametie moko-ini maku Ngai hingura mirango njira iria mahingiriirio baba umarehe na tugwatanire turi hamwe nao na ni thiini wa ritwa riaku na ria Jesu Kristo twahawa twetikio na twacokia ngatho amen. Praise team wewe hakuhe na mundu onote uri utaraina thi hari ucio ngi uraina tutikurugama umuthi ni kugoca Ngai nginya nguo cigwe thi Bwana Yesu asifiwe ati ni kugoca nguo igweku Bwana Yesu asifiwe si uninulie mkono wangapi wamebarikiwa kama uko na furaha ya Bwana sema amen bado sema amen Agikoni uracokeria Ngai ngatho ni gukuhe kiheo kia ugima wa mwiri rucine wa umuthi you can say a bigger amen Agiko andu maraheo oxygen thibitari wewe haha we mugima can you shout amen Agiko we ndurarĩire ni urarĩire hwaĩ na kiroko warokera thambutha na mandathi na sausage uga amen Ni hinya wa Ngai utukinyetie haha salimia watu wawili ukiwaambia you have a reason to worship the Lord Tell somebody you have a reason to worship the Lord Ira mundu ina gitumi gia kumugoca Jehova Andukigithie kwa mwathani uboeke mwathani akumio Ndugithie kwa mwathani uboekete o no nginya kuhererie mwathani na ngatho amen umutegere igongona ria ngatho tupigie Yesu makofi Wapi vigeregere mikono juu Wapi vigeregere Padisha hiyo kitu kabisa padisha hiyo kitu kabisa Wapi kurukia Yesu Wewe nasema ni kuruka Haya Albert ni kuruka Bwana umetamaraki hakuna aliye kama wewe Bwana umetamaraki Baba yangu hakuna aliye kama wewe Asitwa kuinua umetamaraki hakuna aliye kama wewe Bwana umetamaraki Baba yangu hakuna
mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Kuna kuinuliwa katika lile jina, kuna kuinuliwa katika lile jina, kuna kuinuliwa katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Kuna kuruka pale katika lile jina, kuna kuruka pale katika lile jina, kuna kuruka pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana, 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 ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, turuke Kizayuni. Tusifu Kizayuni, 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 tusifu Kizayuni. Tucheze Kizayuni, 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 tucheze Kizayuni. Turuke Kizayuni, turuke Kizayuni, turuke Kizayuni. Iba iba na Yesu, iba iba, iba iba na Yesu, iba iba. Iba iba na Yesu, iba iba, iba iba na Yesu. Sifu sifu na Yesu, sifu sifu, sifu sifu na Yesu, sifu sifu. Nawe sifu sifu na Yesu, sifu sifu. Sifu sifu na Yesu. Ruka ruka na Yesu, ruka ruka.
na niĩ ndona thĩna thũ ciakwa igatheka ikĩonagia Ngai wakwa thiĩte kũ nawe ũmahumbagĩra tũnua twao abatĩ jana niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi baba ũkĩona gũita rĩkĩenda thĩ no baba rĩtwa rĩaku baba rĩa barario yũkia kuma na wacinĩ na niĩ ingĩhinyĩrĩrio mũno nĩ thũ atĩ mĩrimũ nyota na gĩa kwĩhumba baba gwĩtaga na niĩ nĩngũgũkumia ruga ũkĩona gũita rĩkĩenda thĩ baba rĩtwa rĩaku baba rĩa barario yũkia kuma na wacinĩ ĩni nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ na niĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku tugaga nĩ wega tũnahoro ũguo baba na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩra ngoro ĩkenete na ithuĩ tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia na ithuĩ tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtonga wakuo nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩra ndĩna ũmĩrĩru baba na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehere mothe kĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kware ĩni aratakwo nĩ mũndũ ũyũ tondũ mũciarirwo na njĩra ya mbũgĩ na ithuĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu tũraga igũrũ na inyuĩ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe baba tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga baba ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia baba ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakame owe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega baba maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage wende mũro na kũigua kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai tũmũgĩra tũkenete nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai tũmũhe ngoro ĩkenete nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai atumia tũmũrugĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai anake tũmũrugĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai athuri tũmũrugĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai ithuothe tũmũrugĩra nĩ irio kĩgoco nĩ irio cia Ngai kila mtu twende nĩ irio wewe nasema turukia Yesu praise team wewe twende hivi kila mtu rukia Yesu kila mtu ruka nasema kila kwaya nasema muruke ruka korogane koroga Yesu weka mikono juu namna hii mara mbili tu
Aya. Ogua todie. Chef. Ogua. Dorogera Jesu Eni totito ragio ne maudu. Maretwana gana maigo. Ate ari kumatora. Ava Etodo wa wetekiaga. na ari aru ne moye. Na hondo. Ari ne moye. Na togo. Ari amaru De tomoige. ava ari amede no tamaru. Ate tadoni Te oborada maka. eni totubo aragodira. Aige tuboraga torea otande. Ate totubo arakoto. Aide Eti agotora. ari aru ne moye. Na hondo. Ari ade ne moye. Na togo. Ari amaru De de tomoige. ate ari amede no tamaru gaine. Aronde te oborada maka. Eni Jesu ario kerire toma. Okahutia ire masiakwa. Ate no Kenya ne ari amede. Tekagi. Agua wala mato. Eni ari aru ne moye. Na togo. Eni ne moye. Na togo. Ari amaru de tomoige. Re amede nota marugaine. Ate tadone te oborada maka. Eni wotekiaga ine gwatumire. Nani ariara reiri maine. Ate ramero dinarosine. Ate akiulora reabeli. Mane teine are aru ne moye. Na hono. Are adeni ne moye. Na togo. Re amaro de tomoige. Ate ramede no tamaruga. Aronde te oborada maka. Yenire abanyonirie kuoya. Nĩndakenire ngamenya kũrehe bata. Wakwa kũrĩwe Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. waiguaga mũndũ titũgũcuragia ndu gatha na igũrũ titũgũcuragia ndu gathaira Nĩndakenirio nĩ mũthuri ũyũ. na wakorire Jorodani tombo-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatũire njĩtagĩrwo nĩwe mũcio Ndakenirio nĩ mũthuri na ũyũ. wakorire Jorodani tombo-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũ. Na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kuoya. Nĩndakenire Ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ. nĩ kũrĩ Ngai woiguaga mũndũ titũgũturagia ndu. ngata na igũrũ Titũgũturagia ndu ngata Ngai bara wanahotanĩra. nĩcinyonagia Titũgũturagia ndu ngata Ĩni mĩrimũ ĩrĩa wanahonia. nĩĩnyonetie Titũgũturagia ndu ngata na igũrũ tũgũturagia ndu ngata Ngai rĩrĩa wanyonirie kuoya. Kenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. woiguaga Mũndũ titũgũturagia ndu ngata na igũrũ titũgũturagia ndu ngata na Ngai njamene marĩ na njane. nĩmakĩrĩire Mũnabii waku Musa na nyoka ciake gũtirĩ mũtĩ wa mbara. Ũharĩrĩirio ona magũtũkĩrĩra
Jorodani tomoya-inĩ nemetwo akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndanjuĩria rĩtangĩrwo Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndamenya kũrĩa bata wakwa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtitũ gũturagia ndu ũtitũ gũturagia ndu ngaraina Ngai nĩtwagũthaitha Mwathani titũ gũturagia ndu gũgũthaitha titũ Jehova gwĩtanaga na kũrĩ we Mwathani titũ Mwathani gũgũthaitha o rũcinĩ na ũgeka maũndũ manene nĩtwakwambararia Ngai wa arĩa me muoyo nĩtwakũhe ngumo na ũgoci Mwathani nĩ ũndũ wa hinya waku tiga nĩ tha na wendo waku tũngĩanahoteka tiga nĩ ũndũ mũthamaki wa tha ciaku Jehova tũtingĩraina rwĩmbo rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwagĩrĩire Ngai wakwa na Ngai wa arĩa me muoyo akerubi na serafi nĩmakwĩinamagĩrĩra ona ciũmbe inya Mwathani ciĩ muoyo ona thuri arĩa 24 Mwathani nĩmoigaga gũthera nĩwe Mwathani we nĩwagĩrĩire gũkĩra maũngai ciothe we nĩwe hinya witũ na mwĩhoko witũ Ngai twonorĩra kũrĩ we Mwathani ũgatũhotanĩra nĩtwakwambararia Ngai wa arĩa me muoyo nĩtwagũthathaia we otahotagwo nĩtwakũhe ũgoci ũyũ tũraga tene na tene Lord we give you all the glory Lord we give you all the honor you are worthy Lord of Lords you are worthy King of Kings you are worthy Abba Father you are worthy El Shaddai you are worthy Jehovah Nisi unayepigana vita zetu Bwana twakuinua na kukusifu Jehova tamanaki katika maisha yetu tamanaki katika nyumba zetu tamanaki katika kazi zetu tamanaki Mfalme katika jina la Yesu Kristo wastahili sifa na heshima uinuliwe maana wewe ni Mungu ubali tumefika sio nguvu zetu bali imegharimu mkono wako Bwana twaomba neema ya kuendelea na kushinda katika jina la Yesu Kristo Oh Jesus, we thank you. Jesus, you are worthy. Jesus, you are mighty. Jesus, you are holy. There is none like you. There is none like you. There is none like you, Lord. You are worthy, Jesus. You are worthy, Lord. In the name of Jesus. Lord, we thank you. Jesus, yes. Have your way, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Have your way. We want your great visitation this day. In the name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus, we exalt you. In the name of Jesus. We worship. Jesus, we thank you. Oh, we thank you, Jesus.
Nitondo wa irathimo ciaku Ngai nitondo wa wendo munene uria utwendete naguo Ngai witu nikio ngoro citu ni ikwenda gukuinira rucine roro wa umuthi Mwathani tukugathiriria na tugathiriria ritwa riaku Ngai tuge ritwa riaku ritiana ritwa oringi oriothe iguru na thi Mwathani irakuinamirira muthenya uyu wa umuthi Ngai witu ikiugaga guthera niwe Mwathani amukira ngumo na ugoci kuma ngoro-ini citu rucine ruru rwa umuthi we kugoco na gutugirio nawe ithe witu wa matu-ini turadeclare rucine ruru Abba Father that we niwe Ngai witu na niwe utuhonetie na ugatuikaria Mwathani kuona kiumia kingi no watuhe Ngai muthenya ungi no watuhe Mwathani tuke nyumba-ini ino yaku Ngai witu oria watwathire Mwathani ati Jehova Ngai ni turirutaga wira no ni ati muthenya wa mugwanja ni turiukaga thiini wa nyumba yaku Ngai
na nigetha tuguthathaie na nigetha tukwira ni wega Ngai uguo niguo tugikite muthenya uyu wa umuthi turi na ngatho nyingi ngoro-ini citu Ngai. Thank you because of the gift of life, oh God. Thank you ni tondu wa gutumenyerera Ngai. Thank you ni tondu wa gutukinyithia hau utukinyithitie Mwathani. Gikorwo ti wega waku kana hinya waku Mwathani ni tutingiri hau tukinyite Ngai. Ngumona ugocirwo gucokerera Mwathani ni twanyiha muno mbere-ini yaku Ngai witu tukimenyaga kuna my Father ati ti kwagirira Ngai witu kana gukinyanira gwitu gutumite Mwathani tukinya ugo twakinya maguru maitu Ngai giikaro giki Ngai no ni undu wa gutwenda Mwathani na tha ciaku Ngai witu ni twakinyanira giikaro giki Ngai ni tukuhitirie Mwathani tutikinyanirie Ngai witu ikiro cia uria wendaga Mwathani. We have not been able, oh God, to reach the standard mark of your perfection, oh God. No ni ati Ngai witu amatuini ni tondu uri watha nyingi Ngai twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu twakuhoyo na riu Ngai ithe witu amatuini ni ugututheria na ni ugutuohera mehia maitu Ngai na ni ugutuhe kanya kangi Ngai nigetha muthenya uyu wa umuthi tukurutira igongona ngumona ugoci gucokerere. By faith we believe, oh God, ati ni utuoheire Mwathani na ni ututheretie turi ta kanitha waku Ngai ni ututheretie ithe witu wa iguru ni twoka mbere-ini yaku Ngai witu Mwathani twina ngatho nyingi Ngai ni tondu wa mawiko na ni utwikiire at individual level, oh God. Mwathani turi ta kanitha Jehova ona turi ta bururi Ngai witu ni turaraha mawiko maku, oh Lord God Almighty. Mwathani tutirakurira Ngai tukiona bururi witu uria rathie na mbere no ni atiriri Ngai we have seen you working in our nation, oh God. Twagatha ritwa riaku Ngai twaruta gigongona ria ngatho rucini ruru thiini wa ritwa ria Jesu kuona uria wikite Mwathani na riu rucini ruru Ngai witu ona tugikurutagira igongona ria ngatho Mwathani twakuhoya Ngai witu that ogwo twaingira na murango uyu Ngai o mwe witu Abba Father Mwathani turoka Ngai witu ngoro citu igucuthiriirie ni tondu Ngai witu amatuini gutire waingira thiini wa giikaro giki ari na njira ya mahitia Mwathani no twoka nigetha tuhote gucikia uthio waku Ngai. May you meet, oh Jehovah God, may you meet us, oh God, according, oh Jehovah Ngai na utugi waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ara twaingira thiini wa giikaro giki Ngai turi discouraged, oh God, ni maundu maria maratuma thutha Ngai ma muturire uyu Mwathani twakuhoya Jehovah Ngai tukiuma thiini wa nyumba ino yaku Ngai that you may encourage us, oh God, aria turwarite Mwathani atwaingira nyumba ino Ngai witu turi na arwaru kana turwarite Mwathani twakuhoya tukirikia igongona riri Ngai that my Father tuigwe your presence in us, oh God. Speak unto us, speak unto your people, Lord, speak unto your people, Father. We wait upon you, oh God. We have no other God when we are Ngai witu Mwathani when we umihoko witu Ngai tutire mwihoko ngi Ngai tiga mwihoko witu ni kuri we Mwathani oi Ngai witu amatuini twahoya tukirikia service ino Ngai tuge ni tukuonete Mwathani oi may your presence, oh God, be with us, oh Jehovah Father. Korori hamwe na ithuĩ Mwathani thamaka thĩinĩ witũ Ngai thamaka thĩinĩ o Jehova Ngai wale mwamũrĩte Mwathani matongoria igongona rĩrĩ Ngai ndahoera Jehova Ngai witũ ũyũ wamũrĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ aheane kiugo gĩaku Ngai twamũhoera Jehova Ngai witũ kũhutia na roho waku Ngai witũ nĩgetha aheane kĩrĩa Mwathani ũmũrĩte aheane Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũndũ o wothe Mwathani ũgwĩkĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. We pray that your presence, oh God, be with us, oh my Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũnenehia Ngai na twagũtũgĩria Mwathani tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ twakwĩhoka Jehova Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watũconora Mwathani na ona rĩu ndũgũtũconora Ngai witũ nĩ twathereria Jehova Ngai witũ ngoro citũ na kũrĩ we Mwathani twĩke wega Jehova Ngai na warie na ithuĩ ithe witũ amatu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We worship you, oh God, twagatha rĩtwa rĩaku Mwathani twatũgĩria rĩtwa rĩaku Ngai twakũnenehia my Father nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku wega-inĩ waku na mũrũ ũcio Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũũke o tũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ tũrĩa wĩkaga kũu igũrũ
tuhe muthiru citu cia gutwigana no tuhere meya maitu tore ithui tuhagina na matwihiti na nduwatu tware mahitiri no tona kio tona kege uruini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo na tene amen. Amen. Thank you, thank you. Ucio murigainie nake ni wona taina nguo ciohoka no amurora wa mutonga ndaiga urore kana ni ina nguo ciohoka. Muini wa rwimbo ateithitio ni roho aroinire maithori magathimwo na lita eguo rugendo rugathimwo na ki na kilomita inayo thigino ya kugoca Ngai igathimwo na mitungi koguo we okorwo ndunahota kugoca Ngai uria kwagiria ndie yaku igathimwo na kasuku kana igathimwo na gacuba karia kanini ka lita imwe. Mahinda maya turatongorerio. Thank you muhoithia witu wa umuthi Jane. Thank you praise and worship. Migambo yo Ngai witu aro turamikirite na ndikanae kwaga kugocithia Ngai. Mahinda maya turatongorio ni Savannah family, ni Savannah district na nitukugatha Ngai na kumugoca na rwimbo. Andu othe a Savannah mukiha tugoce Ngai. Wana Savannah, Savannah tuhithwo rungu rwa ihiga no muguithio guo. Savannah tuhithwo ihiga ihiga athuri tuhithwo ihiga ihiga ate ungiona Savannah guku muthenya uyu ni munene ungiona Savannah guku muthenya uyu ni munene tuthie na mbere tucoke thutha ate togwe na mwena ate na mweno yungi studio.
Tuhurirai savana ruhi rwega tuhurirai wega ni twaina wega twagoca Ngai wega. Mahinda maya tugwita chairman o chairlady wa brigade atwaririe hanini. Praise God, church. Ndarugama ithenya ria Boys and Girls Brigade gikundi gia ciana kiria kigemagia magongona ma kanitha uyu riria kwina magongona nituthoithaga na ndoka kumu karibisha kiumia-ini gitu kiria gikwambia kiumia giki tukite kuma rucio na Christmas igakorwo Sunday na nitukoretwo na activities imwe tutakoretwo tukihota kuhingia. Like we need to be going for camp, and we have also been singing about band na tutihotete gukorwo twinayo koguo ni turamwihoya twinyihitie muthenya wa Sunday mugoka mutunyitirire na kuma rucio thaa 10 mukarekereria ciana cianyu haha kanitha-ini tucemanie nacio nigetha tuharirie kiumia gitu na Ngai wa muoya mwirathime. Nimwaigua ciana mukarehe nigetha cigoce Ngai. Mahinda maya tukuhingirwo ni kwaya.
Thank you choir, muri athaka muno. Ngai witu amurathime ni migambo yanyu miega. Chairman wa choir, mugithie studio no murute rwimbo. Muririkane aria mari ihinda riakwa uria twainagirwo ni Ismail Nganga P.C.E.A gathaithi choir. Ni mutirakĩririkana uria mainaga ki koguo murute na inyuĩ rwĩmbo rwanyu nigetha mũtikanariganĩrwo nigetha Ngai amũrathime. Mahinda maya tũkũhe Elder Jane nigetha atutongorie na kuhoera ciana. Fiwe ciana irehwo gũtirĩ na ciana ũmũthĩ. Kanitha rũgama itũhoere arĩa marĩ church school. Mwekuo ngwonete ta gũtarĩ chairman. Ndĩrathomire rũgano rwa mũirĩtu ũmwe this week rũraugire ageretie kũgĩa mwana 11 times, and the 11 times she has had miscarriages na nĩ arakuire atarĩ mwana. So hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyita kana gake na guoko ũguo sio kawaida, wengine wanalia. Kwa hivyo hata tukiwaita watu waombe, it is not just because it is in the program of the church. It is to honor God for the gift He has given you and He has given us. Koguo ndũkananoge kumĩra haha mbere atĩ tondũ mwana nĩ atirwo ahoerwo. Tamenya kũrĩ mararĩra ũtukũ na mũthenya. No ko wĩ hau na mwana waku nĩ mũrwaru, ikinya rĩmwe mbere nĩruga mwana wakwa ndaraigua wega, ena homa, ena korugarĩ itara understand, ikinya rĩmwe mbere. Kũrĩ wĩ hau na nĩ ahoyaga Ngai amũririkane kana amũririkanĩre andũ mũndũ ũmwe wao wa family. Na tondũ Ngai nĩ atuonetie nĩ ekaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkambere nĩgetha twoe ikinya rĩa wĩtĩkio, nĩgetha Ngai aririkane acio tũrahoera magĩe ciana. It could be your cousin, it could be your sister, it could be a friend, it could be yourself. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩgetha tũhoe. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũkũnyiha mũno tũrĩ mbere yaku, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Mbere itũ na mbere yaku nĩ ũtũhete kĩheo gĩa ciana Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ici nĩ irathimo iria tũrathimaga harĩ wendo. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. Kũrĩ marehetwo haha na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ na angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ mataraigua wega mwĩrĩ. Mwathani nĩ twakũhoya ũtambũrũkie guoko gwaku gwa kũhonania na ũmahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ amwe marĩ haha magianaga na aciari ao hĩndĩ ĩrĩa makũheo irio na mũciari agakua ngoro nĩ tondũ mwana nĩ aregire kũrĩa wega. Mũciari agakua ngoro nĩ tondũ mwana nĩ agire kuongerera kiro. Mwathani nĩ twakũhoya marathime na ũtuĩke wa kũmahe appetite na ũrathime mĩĩrĩ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ moimĩra haha nĩ tondũ endwa ao, arata ao, arĩa metanĩtio nao mana kũrĩrĩra magĩe ciana. Na tondũ nĩ ũtuonetio nĩ ũrathimanaga na kĩonereria gĩkĩ gĩa ciana ici ciaumĩra ũmũthĩ na ingĩ ciana rĩho kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ twakũhoya maririkane. Ndũnogaga nĩ gũtwĩka wega, ndũnogaga nĩ gũtũrathima Mwathani, nĩ tondũ nĩ watuonio nĩ ũrathimanaga acio moimĩra ithenya-inĩ rĩa acio ao. Twetĩkanĩria na njĩra ya wĩtĩkio atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũringa kĩama na nĩ magoka haha marute ũira moige ũrĩa Ngai witũ mekĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kũririkana ciana iria cirĩ kĩrathi mathaa-inĩ maya
igithomithio ni arutani ao church school. Mwathani hamwe na aya maumirite ni tukwenda kumaruturanira na kuhoya kirathimo giaku thiini wa Kristo Jesu. Ni kuri ciana ikoragwo homes-ine Mwathani, amwe matioya aciari ao, amwe mateirwo mari anini, amwe maumirire magithie gwicariria ni tondu wa mistreatments. Mĩciĩ ĩyo yothe Mwathani twameneana na kũrũwe na twaria thayo, twaria ũrũmwe, twaria wendo waku Mwathani, wĩikaria ciana icio makimenyaga we mũciari wao na nĩũmendete thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa street families, kũrĩ na ciana nini irarerwo kuo Mwathani, kũrĩ amwe nginya mararerwo na ngamu nĩ aciari ao. Twahoya Ngai witũ ũngĩmagitĩra, ũngĩtuĩka wa kũmeka wega, ona ũtuĩka wa kũmaprovidera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩikaro gĩkĩ na arĩa maratwĩrorera, kũrĩ arĩa marekuĩte ciana Mwathani nda-inĩ ciao, nĩtwamahoera gũkinyia mĩeri 9, nĩtwahoya ihinda rĩa kuoheka makohoka wega, ona ũkarathima ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani na twagũcokeria ngatho hĩndĩ ĩrĩa tũkuona ciana. Nĩtwahoera aciari othe that you may provide unto them, nĩgetha mahote kũprovidera ciana ciao thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ruaya twameta arathime nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũteyugithagia, twameta atoria nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. The Lord bless you. Thank you, Elder Jane. Thank you, aciari nĩ kũrehe ciana. Ngai wa moya mũrathime. Mahinda maya nĩ makwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ, tũgĩtongorio nĩ Elder Saragu. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Mahida Magimega, on behalf of our reverend of our moderator of this church, na RCC chairman, je kamweke gaka kumwamukira muigue muri hare hagiriire tukinira Ngai tukimuhoya uigue uri mwitikiriku hau uri na no nyende kumenya ka twina mugeni utucerire muthenya wa umuthi aikoni muthenya waku wa mbere gutucerera rugama hari uri tukwamukire kuringana na mutaratara wa kanitha uyu. Please igikuria hari uri aikoni muthenya waku wa mbere rugama tu. Twina ucio twina andu atatu abakwaya ageni aitu muigue muri etikiriku na ikori gainie nake mugeithie taburukia goko gwaku mugeithie twa bundaga Ngai witu kwa oma no theri otoguo mwaigua na ikori muri guku guikara thutha wa githomo giki ni wega kuoya kahinda kanya kau wone elders ha thutha na niguo tukuingiria mabuku-ini maitu na ikoro guku guthoma muthenya umuthi tu twakunengera ngeithi kuri ugathoma Sunday wengi utware ngeithi cia kanitha uyu. Maundu maria mari mbere itu ni ta maya muthi turatongorio ni Savannah D6 nio iratutongoria thiini wa githomo giki kia muthi kuma Igri service na giki Kikuyu service. Twina monthly fellowship
mahoya maria tukaga ma mweri ni ma muthenya wa Friday ino yukite mweri 4 na nitukurio ithuothe tuke nigwenda kwaria kaundu gaka nituikaragwo na excuse thini wondu na muthungu augaga na anything that is important for you have time for it nekei twikirire horo wa guka mahoya tiga kuga ni aciange magoka uga ni ngoka na tuyurie hindi tukorwo na mahoya gukoragwo na andu anini ukona district atendete mundu umwe na no kwihe kahinda gagu ni twihe mahinda tugie murigo ucio wa kunyitanagira thini wa fellowship ino koguo Friday ukite nguhoya tugakorwo tuli aingi na tuli uguo tuli kana tukorwo tuli aingi makiria uguo tuli muthi nirio deadline ya ciana cia cukuru iria irathie Mombatha kuriha marihi ma guthie na ma t-shirts na ni mukurio aciari a ciana icio Sunday ukite mweri 3 mugatigwo thutha wa Kikuyu service ni ukagia na mucemanio wa kumatariria kiria ciana igukua no uria ikuhariririo igithie trip ya Mombatha. P.C.E.A twina AGM annual general meetings umuthi na nikiona twikite mathaga ma P.C.E.A after mucemanio ya grupu after githomo giki after mucemanio ya grupu na laji ni hariririe na ni gwenda kwaria horo wa important ya general meeting kanitha wa P.C.E.A utongoragio na kindu gitagwo democracy ideonaga giudi yo kamuthenya wa mande kana P.C.E.A yo kamande ni gutua makoragwo matuite ti gutuiro mundu atuagiro uri mu member maundu macio ni wikaga atia hari maundu maria onaga kesi irresponsible cia members ni gutuo matuagwo uri mu member wa gikundi kiu koguo ni wega kwatendaga micemanio matua ugatuaga ariwe ndukagwe twiragwo twikaga tutongoragio utongoria wa P.C.E.A utongoragio na uge waku voice yaku iri bata thini wa guthikiririo koguo ni bata tukirikia githomo giki twari ya micemanio ya grupu tucoke tuthie tucemanie tuli P.C.E.A kule iguru gwatini ni tuhariririo lunch koguo mundu akainuke kuga ndi ni araigua hi akigiagio ni hau hangi koguo ni muhariririe tutigwo tucemanie kuu twarie maitu tuhote kubanga wagiriri wa gikundi kia P.C.E.A twina mahoya ma presbytery maria magakorwo kule Kariobangi South mweri 13 koguo after githomo gia Gikuyu elders na group leaders na deacons ni meteirwo tugathie kuo koguo ni ithuothe tukated tuthie mahoya macio ni kwenda kuririkanio elders Grace ni athiete for further studies uri waja ni wega tumuhoere ni gikeno tukenere twirago tugakenera irathimo cia andu aria angi na tugakenera ona ithe mirango itu ni kuhinguka itu na ciana citu ona ithe no twende guthie guthoma ciana citu no ciende guthie guthoma koguo undu ucio ni undu wa kanya karia gatigitwo ni utungato ria tungataga Busara D6 ikorwo igito chairman wao kana yoda wao ni yoda Kiguna JPRC patron ni ararugamirire na we kurugamirwo ni yoda Moses igukorwo gitongorio ni yoda Moses youth patron ni yoda Francis Iburu tondu akwa ithenya ria Moses urwari patron wa youth mweri Sunday no yukite brigade neo brigade Sunday twero tumenyitirire tukamenyitirira na indo citu ni twende ciana citu na andu aitu na amwe aitu na tumenyaga ingi matire mawira koguo ithie tukamanyitirira twote kumanyitirira ntukuririkanio all group members to meet otogodauga exercise keciage ne kaitu chamanie muthenya umuthi group leaders groups aria tucemanagio group J iri koragwo yothe ucemanio ugie kanya ga gutigwo mucemanie na aria angi twarie tubange thiko ni ikuhiriirie nituramenya muthenya witu ni August 13 ino yukite koguo no Sunday ino yukite na ino twi nayo koguo gia na kanya ga gutigwo na kurikia pledges ciaku kana kugia na contribution ciaku tiga kuga ngania tigwo ugawe ni ndigwo
nikaitwe exercise tuote gutigo ni ndagika nini angĩ macemanagia 10 minutes 20 minutes alafu tutuike agutwikaririzi tuthie mawira maria tuthiaga mahoya ma district fellowship no toria mubangite no central ni macenjetie hanini ni magucemania thutha wa githomo giki one of our classes dina tangazo itangatho ha na ngulithoma toria ritarie tangazo la kufunga ndoa section 6 tunawatangazia kwamba Bwana Michael Ilungo wa Mbogo, mshirika wa kanisa la Tasia Parokia Sosiani, ambaye anaishi Fedha Estate, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Clara Mwaiga. Katema, mshirika wa kanisa la Tasia Parokia Sosiani na ambaye anaishi Fedha. Kama kuna mtu yeyote ambaye angelikuwa na kiswisi ama habari ya kuhusu ndoa hii, apaswa aseme wasi, afafanue wakati wowote kabla ya siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 8 saa 4:30. Kanisa la P.C.E.A kama hakikuwa na kiswisi, hao wote wawili watashikanishwa tarehe 19 tarehe 8 mwezi wa 8. Hii ni tangazo la kwanza. Ni nyinyi mchungaji wenu Reverend Albert Gekonyo, parish minister. Kwina maro mageha na mogutho matoria matarie change of date for the pastoral sessions. Receive greeting in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who is the author and the finisher of our faith. This is to notify you that the pastoral session that was scheduled on 12 August 2023 has been postponed. The pastoral session will be take place on 26 August 2023 at our church, P.C.E.A Social Church, Sambiri. All those who wish to attend the same should register with their congregation elder before then. May the Lord bless you as we continue to work together in His vineyard. Yours in Christ, Elder Daniel Joe, Session Clerk. Another letter here. Infant baptism on 26 August 2023. Receive greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, who is author and finisher of our faith. Here is to notify you that there shall be an infant baptism service for children of full members on 26 August 2023 starting 10 a.m. at P.C.E.A Sociani. All those who wish to attend the same should register with their congregation elder before then. The children to be baptized should not exceed 4 years of age. May the Lord bless you as we continue to work together in this vineyard for the glory of God. You are in Christ service, Elder Daniel Joe, Session Clerk. Mwashi uguo niguo mwisho wa matangatho na twagia mangire tukumutangathira amaritwa ni John Shara Gukika muthuri muhere mehia ni Jesu. Thank you Elder Saragu wa mundu anyite haria he hake nigetha tuhingie turia Ngai witu angituteithia. Mahinda maya ni makuheana iheo citu iria tureheire Ngai tugitongorio ni Elder Samson Dego. Bwana asifiwe kanisa. Wakati mwingine mwema kumwabudu Mungu na matoleo yetu. Na tutaanza na wale wako na fungu la 10. Tafadhali tukuje mbele. Wale amena their tithe, tafadhali tuke mbele. Tushukuru pamoja. Tithers.
Bwana asifiwe. You obeyed the word of the Lord. Nila mwathani nĩũndũ na guoko kũrĩo na igũrũ. Talk to the Lord for hearkening unto his word. Kanisa, tusimame tushukuru na hawa wapendwa wetu. Let us pray. Almighty and everlasting Father, we come before you once again this afternoon. Tukenda gũcokeria ngatho mwathani nĩ mahinda maya watuhete, tucokerie ngatho na iheo citũ mwathani. Thank you for these dear ones, dear Lord, who have set aside, dear Lord, their tithe, dear Father, as you've instructed us in the book of Malachi, dear Lord. Father, because of obeying your word, dear Father, may you shine up your face upon them this afternoon. May you continue blessing them, Jehovah God, where they are employed, Jehovah God, even in their businesses, Jehovah God. May you bless even their families, Jehovah God. May you protect, dear Father, what has been left from the devourer who comes to destroy, Jehovah God. Thank you for what they have given this afternoon, Jehovah God. We pray that you may consecrate it, dear Father, as it goes to do your work, dear Father. And even in the coming week, dear Father, because of obeying your word, Father, may you shine your face upon them, dear Lord. And they'll be here next Sunday to come and sing praises unto you, because you have opened the doors and windows of heaven and poured your blessings unto them. We thank you and we honor you, because you are praying this, believing and trusting in Jesus' name. Wale wako na Thanksgiving, kutoa shukrani, Thanksgiving. Elder Wajiko, Gladys.